aya nä twacokereria o rä ngä tabarä nä yarä kä ratha tå kä rehagä ra tabarä ä no o muthenya wa kiumia kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano o rũcinĩ kumagia rĩrĩa riũa rĩrathire nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka mathaa ma thaa 3:30 tũrenda gũcenjia mbaũ na twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ siasa twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno njokereria maũndũ megiĩ rũthiomi rũrũ rwitũ uturenda kwarĩrĩria maũndũ mangĩ na nĩ maũndũ ma waki wa bũrũri na waki wa bũrũri nĩ in the literal sense ya gwaka bũrũri kana ũhoro wĩgiĩ manyũmba kwĩna kĩndũ kĩretwo big four agenda rĩ ĩhana atĩrĩrĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kana universal health kwĩna ũhoro wĩgiĩ manufacturing kana ũhoro wĩgiĩ gũkũria iganda thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha anake na andũ ethĩ makorwo makĩona mawĩra kwĩna ũhoro wĩgiĩ food security kana o hĩndĩ o mwaka ta rĩu tũrore January nĩ gũka kũrĩa andũ megũkorwo makĩheo irio andũ makorwo mena irio njiganu cia kũhũna na gĩtugĩ kĩa kana na kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ affordable housing kana ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩikara nyũmba-inĩ nyũmba citarĩ cia goro mũno na nyũmba njega nyũmba mũndũ angĩkorwo agĩtĩra ti ũhoro wa gũikara kĩbĩra na mathare na kũrĩa kũngĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩgeria kũnina slums cia gĩthemba kĩu nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩandandũka meciria tũmenye tũgũkorwo tũkĩrora mwena ũrĩkũ na kamũira tũ introduce ageni aitũ nĩ kwenda gũkũ-invite nawe nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ũtwĩre maũndũ marĩa ũreciria ũkuona ũndũ ũyũ ũngĩkorwo ũkĩgacĩra na njĩra ĩrĩkũ wa gũtigĩrĩra atĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ magakorwo mena nyũmba njega ya gũikara na nyũmba ĩngĩkorwo mũndũ akĩhota kũrĩha thĩinĩ wa studio tuna mũthuri ti Zack Ngugi. Good morning sir. Good morning. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno no kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo ndirona ta ingĩkũrĩria TV-inĩ tigana nakĩo nĩ tũkũrania twauma na mũndũ ti Kamau Peter. Yes. Kamau akoragwo wa Dhahabu Investment nĩ ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri haha kamera ĩno wambe rore mwĩroreri ũmũgeithie mwĩra kwanyu nĩ kũgĩkaga atĩa kamũira twanjĩrĩirie marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau kuma Dhahabu Land Limited tũkoragwo Ruiru tũndiraga na waki wa manyũmba na kwendia ng'ũndũ na kũhe andũ ũikaro thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka gwitũ nĩ Gatanga itũra rĩtagwo Kĩrwara nĩkuo kũrũgama mũmbunge aca thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka Zack ndũkĩgeithania ona aragweta handũ atĩ nĩ maheaga andũ nyũmba ngwendete agĩtũhe watũhe nyũmba ona ithuĩ nĩ arendia thahabu no nyũmba nĩ araheana mũgeithanie ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV o kũrĩa ũrĩ gũkũ Kenya diaspora na especially andũ arĩa me behind the cameras na kũrĩa studio na nĩ thengio nĩ gũtũhe chance ya gũka haha nĩgetha twarie ũhoro wa ũkũria wa bũrũri kwĩna thĩinĩ wa big four agenda rĩ twĩna agenda ĩno ya housing na thirikari ya Jubilee tondũ nĩ ndathomire manifesto yayo yaugire nĩ megwaka nyũmba 500 kumagia hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo nginya hĩndĩ ĩrĩa makauma wathani-inĩ mwaka wa 2022 uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũkorwo tũgĩaka nyũmba 100,000 o mwaka ũndũ ũyũ rĩ reke twambe tuone atĩrĩrĩ nĩ ũndũ realistic gũkorwo tũkĩ-expectie kana nĩ iroto bwana Kamau nĩ ũndũ ũngĩhanĩka no ũndũ ũrĩa njũĩ thirikari ndĩkĩhota waika no nginya involve private developers na haha nĩ hothi menyerere mũno wauga private developer rĩ thira mbere yaingĩria private developers nĩ andũ a real estate rĩu ũngĩrora nyũmba nyingĩ nĩ ciakĩtwo no gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩngĩtũma citigakinyanĩre nĩ thirikari ĩngĩaga kũnyihanyihia magoti wakora approval nĩ cira take so long na nema nĩragia akia nyũmba koguo gatake the four big agenda ya housing no yage gũkinyanĩra thirikari ĩngĩaga kũnyitanĩra na private developers tũkũgacĩrithia atĩa mũtaratara ũyũ Zack na nĩ ngwĩtĩkania na mũndũ gwĩtwo Kamau Peter ũhoro wa thirikari no mũhaka ĩnyitanĩre tũmĩtaga PPP public private partnership no mũhaka manyitanĩre na private sector tondũ thirikari ndĩngĩhota gwaka nyũmba icio ciothe ĩika kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria maũndũ maya mekĩkeri na nĩ wega twĩre thirikari ũguo nĩgetha tũmahe solution rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mabatarĩte nĩ mĩgũnda nĩ mabatarĩte infrastructure
nĩ mabatarĩte mbeca tondũ andũ arĩa megwakĩrwo rĩ no mũhaka tũmenye maraneo nyũmba icio atĩa nĩ kũheo ĩ kana nĩ gũkomborithio ĩ kana nĩ kũgũra korwo nĩ mortgage na mekũruta mbeca icio ku nĩ kũrĩ ũhoro wa aki nĩa megwaka gĩakorwo nĩ private sector rĩ twĩna aki acio andũ qualified tondũ nĩ gũkĩrĩ architects nĩ gũkĩrĩ QS nĩ kũrĩ contractors na andũ acio othe no megũka hau koguo no mũhaka tũmĩrore wholesome tũkĩaria tarĩu ũhoro wa mĩgũnda rĩ mĩgũnda Kenya nĩ igĩte goro mũno na Kamau nĩ egwĩtĩkania nani atĩ thaa ici especially ti andũ aingĩ marahota kũgũra mĩgũnda tondũ nĩ igĩte goro na ĩragĩa goro na njĩra ĩno nginya mbeca cio cienyewe itironeka no ũririkane tũikarĩte haha tũkĩũria president rĩu tondũ mbeca circulation ĩrĩa ĩkuo nĩ nini mũno rĩ I think it is below 40% tũkoria kana no mahote kũrĩkĩrĩria mbeca angorwo nĩ iria ciokire cia Eurobond rĩ andũ arĩa mena bills kana mena invoices cikwamĩte na thirikari rĩ mbeca icio ciĩkete ineanwo counties cirekererio mbeca mathukuru marekererio mbeca nĩgetha circulation igĩe kuo number 2 na Kamau no akwĩre thĩinĩ wa real estate rĩ nĩkuo gũtarĩ na mbeca thaa ici nĩ tondũ wa interest rates gũthiĩ thĩ rĩrĩa capping yekĩrirwo rĩ mũndũ wothe akĩamba akĩimũke rũni ũguo rĩu circulation ĩkĩnyiha harĩa naho ha interest rates rĩ hegwĩkwo atĩa nĩgetha mbeca cicoke thĩinĩ wa thoko mbeca iria ciĩ bengi rĩ citigage kũnengerwo thirikari atĩ no yo ĩrakombithio nĩgetha andũ aya housing rĩ meke atĩa makombithio number 3 thirikari nĩ atĩ egwĩka mbeca ici makoragwo nacio angorwo nĩ ta cia youth fund na kĩrĩ mamahotithio nao gũtuĩka developers maũndũ ta macio icio rĩu nĩ solutions tũrageria kũhe thirikari tondũ rĩrĩa gũtarĩ na mbeca rĩ nĩ kuga gũtigwakwo number 2 agĩkorwo nĩ kũrĩ culture tũkoragwo nayo ya kwaga gũsave na nĩ twĩtĩkĩre ndung'u wa mburu Kenyans rĩ tũticevaga ũngĩthi kũrĩa gwa pensions nĩ ũgũkora gũtirĩ mbeca na mbeca icio cia pension na cia insurance rĩ nĩ imwe cia iria cioyagwo igatwarwo real estate na angĩkorwo tũtirasave rĩ cikumako cia gwaka ũguo hena maũndũ maigana ona thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrora twambe tũcenjie saving culture tũcoke tũgerie mbeca ikorwo cia available with private individuals cia kũhota gwaka kana mortgages nacio rĩ cithiĩ thĩ nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa kũgũra tondũ ndireciria thirikari ĩgwaka nyũmba ĩcoke tũhe uguo gũtingĩhotekeka na gĩtũmi kĩa wa mbere tondũ nyũmba nacio nĩ cigĩte goro mũno ũhoro wĩgiĩ ũkombori nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno population nene mũno rĩ nĩ thiaga gũikara kũrĩa twĩtaga informal settlements na tũkĩaria ũhoro wa informal settlements tũraria ũhoro wĩgiĩ slums tũraria ũhoro wa gĩkĩbĩra tũraria ũhoro wa mũkuru tũraria ũhoro wa mathare tũraria ũhoro wa icagi ici ingĩ ciothe tũkoragwo tũkĩarĩrio maũndũ marĩa macũngagĩrĩria gũkorwo nyũmba cikĩgĩa goro mũno rĩ nĩ maũndũ ma gĩthemba gani maũndũ marĩa nĩ ũkĩrora nginya mũndũ ũcio agĩaka ĩrĩa ĩrakinya nĩ agwaka wa mbere broti nĩ yagĩa broti nĩ cigĩte goro broti igĩte goro nĩkĩ tũtwanjĩrĩria hau wa mbere gũtirĩ na mbeca koguo mũndũ arakinyĩra na karege gake circulation ya mbeca ndĩrĩ kuo ũtaguo mũthuri mũratauga tu ũgacoka ũkarora rĩrĩ thirikari magoti me igũrũ kuona mũndũ ũyũ athiĩ kũ-import ta indo cia gwaka ciakinya Mombatha cigĩthiĩ gũkirio ciatuĩka double ũrĩa ara-expectaga koguo wakora nyũmba ĩrĩa ĩrarĩhagio 1,000 kana 2,000 kana 5,000 nĩ yakinya 7,000 kana 10,000 koguo ihoya rĩakwa kĩrĩa gĩtũma maũndũ thirikari na nĩ tũhote kweheria gũkũ kũrĩa kũrĩ nĩ ithuĩ common mwananchi na thirikari tũkorwo tũkĩaria kiugo kĩmwe na tũngĩaria atĩa wa mbere nĩ kaba tũhũthĩre mũcumarĩ haha igũrũ hit the nail on the head kũrĩa andũ meteithagia na slums icio cigũkorwo ciho koguo wakora yo rĩngĩ nĩ project ya mũndũ koguo ũkona ona tũkĩenda ku eliminate slums ici there are people who are benefiting very much na slums ici koguo tũngĩtĩkĩra kweheria
kindu gitagwo corruption na ndirogaga uria thirikari ingijikira ni muturiro wakwa ndi trainite kurora uria ingikira thirikari na niguo muturiro at least wike atia wagagire rikugo ni juga corruption ndiambagia na mundu ucio munene corruption yambagia aria mahikanite ringi yambagio bedroom kana ikambio o sitting room kana ikambi na mwana wako koguo if we can be able to we commonize everything otore muthamaki wa bururi arageria ku fight na corruption ona ithui twita common mwananchi na Wanjiku tuteithie ku fight na corruption niguo ona nyumba ciuke iguru ciuke thi na muturire uke thi tondu rire ona igwa rire kuga ati bicara ni ongerero landiroria koragwa gwetereire koguo tungigeria commonize maundu mothe na tutuki we fight corruption na at least thirikari igwire Wanjiku wa kawaida enyihanyihie igoti riu wakora mundu araka nyumba tene na milioni imwe thaici nyumba imwe iroka kiria 1.5 1.6 na warora ni igoti riongereirwo koguo na randiroria kenda gukurihia nyumba iyo 5,000 kana 10,000 ndangihota wacoka uko kamwe no yuki mundu uyu na ringi ndakire na mbia ciake athire bengi akioya roni riu thaici guthi bengi woe roni ni thina urageria uga process karaihu ugikaheo roni icio koguo ni no igure ingiuria tuhote ona kono interest no icoke haria irari tondu hindi maundu ni maramuvaga haraka koguo ni uroyaga roni ukimenyaga ati ona ngo ni 24% ni nguhota gwika atia kuriha na hindi iyo mbeca ni cirakorwo ciava available yes uhoro wigie maroni na interest rate ici bwana Zakiri ni uhoro waririirio muno na ni twaririirie muno maundu maya twi nawe haha tungiaga guikurukia tondu president ni akinyite thi na akerwo makeni na akauga hau rate iyo iri gutire ona in fact ona ni maraika ikurukirie ningi ringi tondu CBR ira ya Central Bank 9% kugo riu gukomberwo rakomberwo na 13% 4% above riu roni mundu aroya tari kuma gwi bengi ni tari sako tondu sako nawe heanaga na 12%. Thina ni ati riu ona matiraciheana no riu matirahe andu akawaida matiraheana tondu riu ri rate ino ri tutura twaragiririo horo wayo ri ni ukuona tari te gukorwo ikiremithia kana kindu kingihotomia ugaciriku wa big 4 agenda kana pile no imwe ya big 4 agenda ari ogwaki wa manyumba ni kiremithia kinene tondu riu ri nigetha wake nyumba ri tugahe maundu maigana ona urabatara no ndu umwe munene ni mbeca tondu ugithi ugiaka ni ukubatara mugunda nima icio ni mbeca ni ukubatara infrastructure na tukiaria infrastructure to bara ni kuri thitima ni kuri communication ni kuri mai ni ukubatara mbeca uhoro wa building materials naguo no ugubatara mbeca uguo ni kuga atiri agikorwo private sector no erendwo iteithie thirikari gwaka na thirikari yo yenyewe matire na mbeca ri na mbeca cikuma kuria bengi ri tondu riu umenye riria bengi ciagire gukombithia mbeca ri na mena itumi njiganu cia kwaga gukombithia mbeca andu macokire gwi Shairoko magicoka microfinance no menye Shairoko ri agukombithagia na interest nene muno tondu ringi akorwo ni 10% per month ri that's about 120% mwaka umwe sako igukombithagia na kindu 12%. Riu nuona bengi na sako citiagirire ni gukorwo i hamwe he kindu twetaga risk return trade off ati ngikombithia mbeca ri ni ndoraga atiriri kindu kiria guona in return ri ngigakiona ngugera mathina maigana atia ni risk cigana ngugera tondu hena tariu default risk mundu ni agukomba agekuriha ni tondu ndara afford gwika atia kuriha risk iri ari no muhaka ndimikave na percentage ya return ni twanyitana uguo ni kuga atiriri bengi cia rorire ikiona angikorwo ni 13% ri na andu aria ndirakombithia ha me real estate na niguo thiaga kahora ari itondu real estate ndetengeraga nima mwaka umwe no ukore mutinendia nyumba nyingi kuria murendaga ithiaga kahora ni undu wa availability ya mbeca uguo bengi ikarore kona atiriri anga kabango mbithie thirikari
tondu niwe tari na risk nene ya ku default thirikari itange thongomana kana ithie ta Zimbabwe riu gituike ati riu nginya ciringi ne yaga ki value thirikari ni mundu ni uwi ni gukuriha mbeca ciaku wona wa invest handu hariku gukira uthie unsecured loans iria ciratuteithirie hindi ya Kibaki. Unsecured loans nicio ciateithirie andu kugura migunda na gwaka manyumba nona riu bengi ciko avoid unsecured loans cithie mwena wa secured loans. Secured loans ndi kuga atiri no muhaka urehe ga title kana kindu ta kiu kana logbook kana na rimwe ni marega logbook tondu monaga eni ngari umuthi wina yo rucio ni guire makauga atiriri mugunda ri ni mwega ukira ki ni andu aigana especially mbeu njithe mena migunda yo riu ugakora atiriri interest rates ici no muhaka turisi adjust ona ngoro tutikuga ati tutiguci cap no muhaka tuci cap at a higher rate hihi tuweke study tuone kana 7% niwe gututeithia tondu 4% ndituteithĩtie kwaria ma kana 10% niwe gututeithia taru ungithie South Africa mamekapite at 35%. Kugo no ukombithio kuma haria central bank iri agoro ni 10% no ukombithio na 25% above that. Riu ri we mugathi mukaria na bengi mukaiguanira nie wira uria ndirenda gwika ni uyu no kundehera mbeca ici nigetha mbeca ici ugukomberwo itikagie goro ninge makiria wage kuona kindu uguo hau ni handu twagirirwo ni tu revisit tucoke haria turari hatari na capping. Ndira twambe tuwe thimo tondu kijana Msafi thimo-ini no tuwe thimo twarikania na thimo ri undu rendera twariririe ni atiriri dhahabu investment na thirikari ri na ngiuga dhahabu investment ndiramaanisha private andu aria ugire aria wetire private developers ri andu acio ri unyitaniri wao na thirikari ri ndira twambe turore undu ucio gukorwo uhana atia kana unyitaniri wa githemba kiu ri ungirutithio wira na njira iriku no reke twambe twoe thimu tondu ndiramenya kijana Msafi on the line. Good morning sir. Tukumie Jesu Kristo munene. Tumukumie muno horo wa rucini. Nyumba na urukirenya gatwina thari no mbego nyingi. Ngetheria saki. Ndageithika. Ngetheria mutongoria ucio ungi. Mundu mabata munene muratheria maundu ma guteria muingi. Ni thengio muno. Murateria muremiro munini muno. Ndumongwire uburoro wa maniongorio kana retie zoke barera ari. Ndengiuga ndengiuga zoke barera ari tondu bareandire tarindi na mwako oguthukitie muno be bandu ndirakanyomba ndumu. Ndirathire bengi maranjikiza igire yetia gutiga nigetha ndikoe. Marekira mbaria nyingi muno. Na ngwire bura wa mambere bengi moga okuthaitha makuraje kana nurenda roni ndio nona ke president kigiro natakati energie twetire ne usoka mwana oyo wa centuru mabija maya ndo tamu no energie todo wa mane tudumbukire seriously niyo na ngorwe tamu akonde yeka beso okay todo president kidara yeke kwaje na bengi kumera veyando mbesa ne mekuliva ona tena ko ini tu akinyere kusigia kirendo mona mabia mara maingi mezi ninge tu akene ndongore tena moyuzi wozera akorona advantage ya koya runi moyuzi for now the tell kuvenia ndongo ojawama mutemu ndo tekendo ngira wambe sabengi mutirino kijogona robo book okora na taito indo taitio no kinyambie zareta kibe wambe runi atebure mano kama karo yejo sia kubaga na TV giyana usoko ina igana ta rigutiri alo itu na runi nge muno to abinyele kumuno ikaundu ko nikare ngena retie go muno tengio muno ndo ukamemeture ni thengio muno kijana Msafi ni undu wa thimu yako geithia muno andu akia mutugo. Thank you. Etu thimu ege Kameme TV hello. Bro. Muno horo waku Ndina oro wetagwo atia no tuhurira kuma ku ni tawo Jose kumaroiro Jose kidu kimwe ni tikera kuwale maudu ma interest president abataire kurugamira hao gutire yire ko yegera uri tyo mukuto keri maudu mashio utire ungejira ati you can convince me ati interest ya yoro ni ati ndio eko ndeithia ni demo na mshwa kawaida akoroma tu tukopera na raithi eri let us be patient ekefeji mega uri ore makwe gora koroma tire gutukopera
I think the government have a very good reasoning. Na tukienda kuandalia modo wetu mbunge wa Kiambu Gitugi Jomo. Alikutoa jamu hiyo. There are a lot of people that work on the loan. Even me on the loan na bank na inasaidia. Na nilichukua ikiwa 13.5%. Don't say that as in that at the end of the work for high share more 20% or 24%. What kind of a mentality is that? At the end there is nothing logic like that. Ako mo to dare mo no kana ro ni hano ke wikari ogukuri wikari ogukuri mo no teithika ateithike thaici o ike kubati ati urinyiria ndu ngo thie kwa na 24% akahatirika no gatuka no tekire kasi ngo ukiruto tole na githemba tu ati ako I is making you a thrill. No atiriri Jose reke ngurie turi o hau hindi no rate ya ikurukirio ri bengi ni ciatigire kuhe Wanjiku mbeca tondu wa kiria mundu gwitwo Zack auga ni risk tondu risk ya Wanjiku kwaga kuriha mbeca icio ri ikoragwo iguru muno ciiko no riu mabengi matiraheana maroni macio Wanjiku urio Niye Wanjiku we Wanjiku na niye dio heiwo ni wachiki magana matatu ni Wanjiku igana matahetwo mara service maroni mao kinya mawania no Wanjiku icho ni issue ya tu hotel tadi nigetha ndiru ati kumie na kirengeti kitaja mate nigetha nyamuniki aicio no hiyo kasumba pana Boro boro no wage ni spokesman ko itu wage ni ga jayu na ke juwa le na ke kurmani modu ne iwa muno ati ona duge Thank you muno Jose ni gutuhurira thimu Thank you my brother no tinde wega muno no geithia andu aruiru asante sana aya reke tuone kana twina thimu ingi imwe Tumagoro good morning kwana atia ni kwega muno horo waku gatheru ukaina gatheru kuba kama ya ndo toro afurai no acoka ira ndacoka na mweno no ndamwikira brokoi asante sana akalione karokia kumulika rumeru toti ai hau naho githiria sakina jambe wenge twarithika riu ndumwa mburu reke njuge atiriri uga nie bengi ndiona kihinyiriria Wanjiku tondu riu Wanjiku ri agithii gukomba mbia bengi ri athiaga akombe mbia nigetha erere nigetha ahote gukinyaniria cioneki ciake cia muturire riu riria mekwambatia kiria yao ri ithabu ria makaria batia iguru ri wona Wanjiku ni urahatiririka niguo nie njuge ati ni mabati kuharurukia nigetha Wanjiku na akomba mbia ri ona angithii gutira wona ni ekuhota gucokia mbia nie guona haruruke hanini thank you muno na ugeithĩrie Saki muno asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithie mũno andũ akamae gatheru thank you muno aya ketue thimũ ĩngĩ ĩmwe Kiratha good morning aya yo nĩ akiura nĩ sawa thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba cia haha TV-inĩ yaku kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6-7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6-6 tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba tũma ũhoro wĩgiĩ maroni rĩrĩa ũtũke ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri wa thirikari na private sector ĩyo system ĩkũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ one tũngĩhota kũnyitana na thirikari na ũndũ ũyũ ũmwe tu one mambe matwitikire kwanyukia documentation to ni thia kwikithia approval ya gwaka nyumba igatake even 5 months or 6 months igika approve two uhoro wa processing of documentation titles nowadays it took so much hectic ona wakora system area thirikari irageria kuingiria ndirahota kuingira wakora mugunda ni warutirwo title 2 kana title 3 na inyuothe mwina valid titles no after 2 weeks mwathi gukire mugakora green card thikirwo ati ni somorirwo kuya kwa rat kwa thirikari ingihota ku harmonize office yao na ithuĩ tuhote ku harmonize maundu maitu one documentation course ni sira thirikari ni irahanyukia na ihenya na tukagerera the right procedure. Two, approvals zikahiuha kidogo ukira uria zikoretwo na that delay na other staff.
Undu ungi wa gatatu wa bata muno, thirikari igerie kwaranirie na mabengi kana kwaranirie na aria mahe at least maroni makorwo me easy accessible. Tondu riu ri if tungia gwaka manyumba, wa mbere tutikuhota gwikira kurehe employment. Tondu wa mbere ira ni ndiraka nyumba no nginya njandike andu makiria ma 30 kana 20. Niguo by the end of the day andu aya ni mauna wira uria thirikari enda ku create job opportunities. Thirikari tungia kunyitanira nao, still job opportunities igukorwo ciriothe. Na nikio urakora twa create mawira, nikio urakora watiga ngari yaku handu hana ukora ni ikurirwo gicicio kana ikurirwo side mirror kana wiper. Mundu andu ingĩ matikaga ni waganu kwenda kwagana. Aingi mekaga uguo to ni magire undu mangika na by the end of the day mundu ni arabatara kuria no riria na nyue. Koguo thirikari ingigeria kunyihanyihia process ya documentation na deliver one infrastructure, barabara ciako, two thitima kuria ona gutari na mai kana kuria gutako ni desert na gutiri na mai. Thirikari inyitanire na andu ako ihote kwenja borehole, na ni gukora maundu maya mothe ma affordable houses matiri kurute hare he mugunda, irio ci hare he mugunda, health hare he mugunda, ciothe citiri kurite ki o hare. Koguo thirikari ingitikira project ya bia ya barabara ikareka kuria gutari na mabarabara ni ma proposite gwakwo barabara ciako na niguo kuhote ngina kuhinguka na niguo ngina mawira monekana. Ino partnership wa mirora kuma haria wikarite mundu gwitwa Zakiri, na nituonete thirikari uria irutaga wira kundu kumwe na kumwe na private sector ri heno horo mundu gwitwo Kamau arario horo wigi wa magoti tigo horo wigi approve ni ario muno horo wigi wa magoti na akauga uria magoti makoragwo mari iguru. Tunginyihia magoti thiini wa bururi uyu taru tunyihie ona twanjiririe na igoti riria ithuothe turihaga tutekwendaga na tutekwenda VAT. Tunginyihia kindu ta VAT ri undu ucio no ugacirithie ni ukugacirithia urogoti wa mbeca iria cikuigana kugacirithia mutaratara uyu kiria wa agenda no ya gwaka manyumba kana ukuhotomia tondu thirikari ni kuremwo ni kurogota mbeca enough. Definitely kunyihia VAT ri ni gugwitikiria nyumba ciakwo, na ngukuhe muhano atiriri thirikari ri ndiari ithie biacara-ini ona ni ndigagwo muno parastato imwe ni ciaki twagirirwo ni to privatize. Tariu ungirora hane muhano wa Mumias Sugar, riria Mumias Sugar ya managagwo ni company, a management company yathondekaga mbeca nyingi muno, no riria yacokirio kuri management ya thirikari ni urona uria kurathie. Nie njui indo icio ciagiriirwo privatize tondu kuria guothe thirikari itwikite ni parastato cicokaga guthie rescue, you know, citwaragirwo rescue package now na riu turorete ku rescue agi turamono ngathiti-ini o muthenya. Uguo ni kuga atiriri thirikari ndehotaga uhoro wa biacara yagirirwo ni create environment private sector yake manyumba maya, na niho tugwetiria atiri ni ndiraigua andu aingi ni mararegana na uhoro wa interest rates no turicoka haha na tumonithie interest rates no iricoka iguru twende kana tutiende tondu liberalization ya economy tiga riu ni haha tuiyaga thitima ri na ni uronire ERC ya ingirari na iraturehera mwerekerari na bacio mathabu ni different muno no thina mbere na haria ha beturu ri iratuigira wega. Mathabu maya ma fegi ni uhoro wa risk and return simply ati ni ndingikombithia no ngirora middle class ni gushrink economy riu ndirakurora yakuraga hindi ya Kibaki no ririkane twakinyete 7% tondu middle class ni ku expand ya expandaga tondu mbeca ciari available, na middle class ni andu mendete ku risk moya mbeca ri magathi magacirisk handu makahingura biacara igakura mawira makaingira. Ungithi mwana tari wa building materials na haha no nyende thirikari hihi ithikiririe wega muno building materials tuturite maundu maingi tugiraga na nja no tikuga tutire nacio guku ati tiles no igirirwo China kana
nguo no igerirwo taki ona tukiaragia uhoro wa housing ri no muhatu menyithania na hihi kindu gigwitwo manufacturing tondu building materials iria irendeka nigetha ciake nyumba ici turaria uhoro wacio 100,000 o mwaka ri citirakiuma thimiti-ini mahiga-ini kagoto-ini na finishing dirisha icio na icio na tiles na cioro na miberethi na ki ni indo cigana irathondekerwo guku Kenya tungiaga gucithondekera guku Kenya ri tondu ciatuika ciumenja cigoka na import duty niguo cikagia excise duty cikagia VAT na indo iringi cikagia goro number 2 ni turahingire mititu na tugiaka ni tugubatara mbao uguo no muhatu ikare the tuiguanire atiriri nigetha thogora wa mbao thie thiri niki kingi tugwika tondu ningi twanjiriria gucigera DR Congo twanjia gucirihia export import duty na kiria kingi cikugia goro makiria ukore atiriri tha ici mundu uraka nyumba arahuthira mbeca nyingi cia mbao gukira cia mahiga na thimiti matukanite iganda nyingi cia thimiti ri cikirio ha athiriva na haria Bamburi niguo ni magoti mariku mangiehererio nigetha materials iria mararuta cigie raithi no ririkane he component imwe ya guthondeka thimiti yetagwo clinker nyonago ikigirwo nja mara ni France mara ni China igiragwo kuu niki gitangihoteka yakirwo guku uguo haha handu twagirirwo tuikare the tugie na conversation ya atiriri building materials ici kana materials ici turahuthira gwaka manyumba mayari ciraga kuma Kenya niki o county igie na factory igiri cia guthondeka indo icio nigetha tuhote gwaka tondu twanjiriria gucigera na nja uguo tucigeraga China na kuria kungi bado nyumba igukorwo i mirage ati gutire mundu especially mundu wa low class ndari hindi akahota kuoni nyumba yake egutura akomboraga haria Mathare 500 tondu ni ho areka atia ni ho ara afford riu ri handu haha ningi twa shiringi middle class ri na ho twicirie muno tondu andu aya metagwo middle class nio mahotaga gwaka manyumba mau nio mahotaga kugura manyumba mau make nio mungihota kunyitana nao muge atiriri haha twina project ya mai nie ngiririkana kuria gwitu Kikuyu andu a mbere aria manyuire mai mari mabathi marehetwo ni njonjo andu akeri aria manyuire mai makwihenjera boreholes makanyita na igatuika project makaheo tubeca tunini ni thirikari nao makongania mbeca iria menacio magatukania hakagia naki na project iyo niyo itagwo private public partnership tondu nini ndirenda bara haria haituri tukakenyitana na thirikari tugathondeka bara angoro ni ya Kabro ri tungihota gucigura haha East Africa Portland ri niguo wega gukira gucigera na guku China nigetha materials ici cigie raithi uguo ni tuge atiriri gacako gaka gagwaka nyumba ri kari ona maundu magirirwo maikarirwo thi merano atiriri ino VAT ri no to zero rate hihi materials imwe kana no to exempt materials imwe nigetha cieke atia cigie raithi tondu unjire mundu uraheo mucara wa 15,000 mweri ri akagura nyumba ri ni eguikaranga angikagura nyumba ni eguikaranga angikagura na kwirwo atiriri kana ni mortgage urenda umenderie nayo tondu aya maka nyumba ri no muhaka magitwire tuguciona atia nima kundu kuria muraka nyumba undu uria ingenda kwamba kumenya muno ni atiriri tondu inyuĩ wira wanyu ukoragwo ni waki wa manyumba na ni turenda muno kumenya atiriri thirikari tondu na mutaratara uyu ni makiugite ni mekunyitanira na kambuni tayo yanyu ya gukorwo magiaka nyumba na unyitaniri ucio wa private public partnership ri hena migunda mu identify ati guku nikuo kungikorwo gugiakwo nyumba cia big four dina migunda mingi actually ta Dhahab Land Limited taitu na nyumba turaka Ruiru behind Zitech University. It's a apartment ya studio house bed sitter hare mundu angi mundu angihota kuona na 800 ma 50 kuna batu tunajenga almost nyumba 200 na nyumba hizo cia matu ciroka 800 ma 50 nyumba igana the 3 bedroom kire tureka ni turarehe turahudira the technology ria yukite technology iri kwino ya brick cia gwaka na brick koguo nyumba iyo ni kuhota gwika atia guikurukia kire no gakora gathi ku mugunda hindi ku ni hindi maendeleo maroka ni hindi barabara cirako ni hindi mai maria jobo ma borehole na ni hindi riu broti ku ni easily affordable tondu ina ngiri igana rimwe yukuona bro nyukuona bro na ithu twita Dhahab tutiendaga ngina
mbeca icio cingi ciothe woka gwitu tukuhe uikie 40 balance tukuhe ukirie na mieri 6 koguo irakwira atia ukiria broti ino yaku na mieri 6 o mweri uririhaga ki 10,000 woka tukakwira ati no tugwakire nyumba ino uge handu haku ha guikara nikio tugire ithui ni tuteithagia mundu agie handu hake ha guikara na tukuheaga nyumba at a cost ni ukuriha no ndukuigwa ki pinchi yo nene koguo na matu ni kure tuga andu mauga ni kuraihu no riu no ni hakuhi tondu barabara ciikuo thitima ciikuo na mai meku koguo twita Hub Land Limited tugoka tukarora mwanaitu wa haha gatagati tungihota kumuteithia atia one turehe kindu affordable tondu ri kuri andu maikaraga kuri andu maikaraga nyumba cia 30, 20 na 10,000 no ngigira ungihota kuoni brot yaku na ciringi 100,000 na ndiri haraihu na barabara no andu maigua 100,000 koguo brot yo mwiso wa thi aya Kameme TV muthengi wa ruriri haha ni hori na haha ni ho ukaga nigetha tugakorwo tugikuthomithia tugakwandandura meciria tugakuhe mwihoko na ni ihinda ria gukuhe mwihoko ni tondu wa riri thirikari ni yugite ni gwaka nyumba 500,000 gugikinyia mwaka wa 2022 niguo ciiraniro cia Jubilee cikaire niguo ngithiita manifesto area mararutire no ngithikiriria mutongoria wa bururi akiaria uhoro wigie Big 4 agenda ni ukumenya ati thirikari very serious uhoro wigie gwaka manyumba nigetha o mundu akorwo ena affordable wena handu hega handu ungihota kuriha ha guikara hau niho nigetha tutige gukoragwo tugithie guikara maslamu-ini ni njitagwo Ndung'u wa Mburu gwitu ni kuria rari gicagi gitagwo Karatina na twi haha twina bona kama umite kuria Dhahabu Investment ni kambuni ya ngundu na uikaro gwe kibindi giekagwo guo na ke Isaac akoragwo mutathauri wa maundu ma biashara na maundu ma kiuteti ni tuikararitie nao haha rucini ruru challenge iria ona tukiaria uguo ndiraigua tari nene muno ri ni uhoro wigie interest rate na haria cikinyite tha ici interest rate ni twageikurukiirio no inyuo murauga guikurukia guku kwa interest rate ri gutira muteithiririe inyuĩ twi mwita kambuni iria ciagirire gukorwo cigiaka manyumba na kugacirithia Big 4 agenda ino no naho haha ri twambatiria interest rate ri Wanjikũ haria ari hakurihagio 25% roni rwa mwaka umwe ri ndukuona te kuhinyiririka muno makiria ni kwiri mundu aroraga reality ya maundu ukona ni rwaikurukire thi na rwika hau 13% no riu karora atiriri ona Wanjikũ we mwenyewe athi bengi ndangiheo roni ru ni mwenyewe ngithi bengi ona ni mwenyewe ni ngwaga koguo ri ithuothe twara maundu metha-ini gutire mundu utarahinyirika Wanjikũ arathi bengi niguo oe roni ahote kugura broti na ahote ngina gwaka nyumba wathi ona kwi mortgage ukite iguru makiria ukona riu ri kabona ruke at least from 13 to around 18, 19 to 20 niguo na bengi matikaigua kwina risk nene ya kuheana loan tondu tukiaria ona tugitetera bengi kidogo gutiri ndiki kunengera milioni cigana ona kana mbeca cigana ona na by the end of the day risk ya kundiha ona one iguru ta mbeca icio andi iguru ta mbe 102 ndire 100% wandikirite ko bengi we can understand them no kono tukare anene itu mathi maikare na bengi mutongoria wa bururi na mathi maikare maraniri na bengi at least yo kaiguru kidogo to 20% or 18% niguo to Wanjikũ athi bengi oya karoni oke agure broti kwa kwai na niguhota ngina kumwakira koguo Wanjikũ ndamuthamia ku slums nage handu hake hagwikara no riu tuga tumie turi othe ona uthi wa na mbere gutire handu kuguthina na mbere koguo no uthi wa na mbere no gwika atia
no kuhotoma koguo ri ona if nitwenda ku fulfill affordable houses no nginya ngina ithuothe andu akia manyumba mfegi na thirikari tukeritwo na ki na ruthiomi rumwe nigu tuhote ngina guteithania na tungiaga kariko kau ithuothe tukuga twina 4 big agendas na those are 4 big agendas kunyekinera tondu interest rate iki iguru oka this is statistics was to around 45 million vision 2030 yuga tuki tugako to around 65 million andu aya makaruta irio cia kuria ku kuna mundu oyaga karuni agathi kurima riu ri ne umoroni ona food security kumana nako koguo basically if we can eliminate this challenge ya interest rate ya batire kidogo niguo ithuothe tuteithike thirikari iteithike fegi iteithike na Wanjiku ateithike turiakaga taru turiakaga nyumba 100,000 cigacoka igasnapo ciothe igathira na no ukore nyumba icio ciroyo ni itonga tondu riu ri Kamau haha ndakwenderia mundu uri utari na mbeca uri uramuriha na installments ekwenderia mundu uri wina mbeca kashi ituge I'm thinking like a businessman ni ndaka nyumba ndirenda igurwo narua nigetha njake ingi igurwo narua njake ingi igurwo narua koguo no njake nyumba twendio muthi na cigurwo narua ni andu aria mena mbeca no megugura magi speculate uguo mundu uria wathi uria turenda kuruta slamu ri tutiri hindi tukamukinyira riu ri ni twagirirwo tuikare the twike research ingi na tutigage gwe compare na the first world tondu nyonaga ta interest rate sige kapo ri twarorire America ate me at 2% at 4% Sweden mabũrũri maria magimarite ke economy bũrũri wa America economy ni nene muno mangituhe igoti riria moyaga mwaka umwe guku tungihuthira miaka ta 100 tutekuoya citu uguo ni gwe compare ni ta mundu uria we kibira agi compare na mundu uria namba imwe Aliko Dangote uria we mutongu muno thiini wa Africa I mean eo benchmarking kana peer review ndingiuka wagirirwo wirore na andu aria mwe almost hando hamwe riu koguo ithue tungioire study ya riri Morocco mekaga atia twe study ya riri South Africa ri mareka atia South Africa I think umuthi ni the second largest economy thiini wa Africa ithue Kenya twe namba 11 koguo hena andu 10 membere itu na andu acio 10 no umamenye ni Nigeria na South Africa na Morocco na Tunisia ungitua kumagweta na Sudan ya rugongo andu acio ri mekaga ati uhoro wa interest rates no tukiaga kurora Sudan ya rugongo tondu maybe mekaga Islamic banking no South Africa is a very good case oriria mekirire capping ire moigire ati ri tukumekira at 4 percentage points tukumekira at 15 percentage points kwa bata nigetha riri mbeca ikorwo cia available ku economy mbeca cia tuika available ku economy ri ungi expand andu aria maragura manyumba ri andu aria maraiga ma factory ri andu aria maraiga mikawa ri andu aya no meguteithia kurehe mawira mwarehe mawira ri noguo murioaga magoti mbeca nyingi tondu riu twekira ati interest ni twa mekapu umenye ona igoti tutirioaga ringi twakinyihia wonjoria uguo ni kuga atiriri interest yathie thi wonjoria ni wanyiha magoti ni manyiha tungiongerera hanini tukap at a higher rate ni tuongerera biashara ni tuongerera aruti a wira ni tuongerera magoti uguo kuhingia maundu maya marerwo ri ni meka uria ni mekuoneka kaundu kangi na muthurio ni egukagwetete na ni wega demo support na tuka expand ri ni ga title ni wega thirikari ni raheana title ni maraugire ta riu Nairobi maheanire ni 20,000 titles na marauga kuhingi iguka another 10,000 no umenye icio ti njiganu andu aria aingi ni aria matari naki na title ona we ndungwa mburu no ukorwo ngikiro uguo no one handu title imwe kwamite o mundu ndagaga title ikite ate kwamite title ti cia kurutagwo na miaka iri title ni kindu kiagirire ni kurutagwo within 90 days kari kigigi kira confirm nigetha riri o uguo president yoigaga title ici ni ihuthirwo cie collateral tondu fegi ni ciendete title muno gukira ngari na gukira mishara tondu ndika lose value na umenye atiriri thirikari ndiri hindi ngigukombera mbeca cia kugura nyumba through
fund iria inacio, women fund kana youth fund kana eno ĩngĩ erari uwezo fund, matiri hindi mangi gukombera mbeca hau ati ukagure nyumba. Nona riu ukigura nyumba ni itho rute mbeca ciaku, na ndiwe ni andu igana mena mbeca ta icio cia gukigura manyumba, na kana uthii bengi kana ugithie sako kana uthi gwe Shairoko. Shairoko ndangikugurira nyumba tondu mbeca ciake ikoragwo i short term, akuheaga mweri umwe kana wiki imwe kana wiki no ukorwo coketie na wa gucokia baga kuiyira kindu kiria kingigurwo narua ta TV uguo. Nona mundu ucio mutirateithania uhoro wa nyumba, koguo mundu uria mungiteithania twambiririe sako tucoke tuthie bengi, nio mungite kana mbeca ciaku riu irio kiigire acio nio mungiteithania kugura ki kana insurance aria mena mbeca na pensions. No riu onao maikuruka kuria ri macigura magura nyumba kuma kwi dhahabu ri megucienderia andu aria magirirwo ni kwenderio ri no muhaka magikorwo mena mbeca, kana ngoro matire na mbeca ciothe muthenya ucio ri makorwo ni andu marionaga mbeca o hindi o hindi hati ho agicainanagirwo na bengi igatuika ni financing. Financing ino ri igwikwa atia na bengi yo yenyewe ni marona risk ino ni nene muno. Taru tha ici real estate ni stagnated, andu matiragura buroti ura maraguraga 2 years ago, no akwire uguo tondu kuma riria twanjiririe campaign last year kuma April gugikwo nominations guko uguo nginya riria harageire handshake nginya tha ici mbeca iti iracokereria wega, no menye hau no ho twekirire capping riu tugithukia makiria uguo riu tha ici ri twagirwe tugie na economic review twirane atiriri handu haha ona ngoro ni twekite undu uyu wi mwega tukiririra Wanjiku ri mundu ri utacenjagia meciria ri no uri utareciria wega mundu ni athia ukauga okay haha ni ndona 4% ndiratute ndituteithitie miaka iyo itatu ikoretwo iho kana miaka iyo iri ikoretwo iho. Let's review nyumba ici irakwo nigetha cikorwo ci affordable na nigetha andu aria methi muno thiini wa muturire makorwo makiona handu hena uikaro. No he andu tuthire twahutiriria uguo tuga atiriri tukuona itanga cikigura nyumba ici tarugo ngoro nyumba icio murendia 800 na 850 ri riu ni nditondu wa bururi riu ndi ngona atiriri ndina milioni 10 haha gwika ate na milioni ici 10 ngoka kuri we ngakunengera milioni ici na riu wakireherwo mbeca we ndukwiraga mbeca ni mbeca in fact ni ukuhe discount tondu ndagura nyumba 10 hamwe ndacigura ciothe cie cash no riu ri ndagura uguo nie ri riu nie nguthie ndihie uria ngukorwo nie ngienda na to nginya ngorwo ni ndirafuata mutaratara uria thirikari iheanite tondu this is a private business. Inyu mugutigirira ati nyumba ici onokorwo ni mwaka na ni mwanyitanira na thirikari ni amugoithiria ni amusubsidize na maundu mamwe citigocoka ninge igurwo ni itanga cicoke ithie ikarihia rent iria turarihia oro tha ici. One, mundu ni aroraga uformetwo under principle iriku ona ukiroraga mbeca muno ni uroraga atiri umite ku no thiite ku na ni njugaga ni kuria ndaciarirwo ndaciarirwo kanyumba-ini ka ndoro na tugikinya handu tukirumagarani no riu ri no nginya o mundu ona ukiendaga mbeca ukagena kindu gitagwo mundu na meciria make mundu na ni niguo njuga twita dhahabu kioneki gitu kinene na wendi witu munene ni ati tuhote kuhotithia andu magie na handu hao ha guikara na undure na njira huthu ukira kuria kungi. Riu nyumba ino ya 850 urabatara o wikie 100 ugure broti. After kugura broti ucoke uraise only 30% ya nyumba iyo tukurikie gugwakira nyumba iyo 800 ni 24 30%. Wikare wike atia wikare nyumba iyo uririhaga wina ki wikaraga ki wikara gwaku kuguo ono kiri hato rariha rent ri ni uramenya ti rent urariha nyumba yaku koguo thutha wa mwaka umwe kana miaka iri ni gukorwo warikie kuriha nyumba iyo ndenda kiugo kimwe nigetha turikie ndereti ino uhoro wigie kugacirithia agenda ino ya housing. He handu tungihe thirikari solution ya riri nyumba ici nigetha imwe itikagurwo ni itanga theri tariu iria irako ha Kiambu ni njiguite iki advertise muno he handu ndui kana ni haria Kikuyu hagia kwa thoko ni World Bank mokire
matanamba kuheana promise nĩ megwaka thoko ri makiamba makioya marĩtwa ma andũ acio already marenderia thoko ĩyo arĩa makomborete kuma gwĩ kanjũ na matioyaga tu o rĩtwa makoya rĩtwa makoya ID number ugacoka ukahũrwo mbica koguo rĩu database yao rĩ ĩkahana ta ĩrĩa ya ABC waigagĩrĩra kĩara atĩ rĩu mangĩgaka thoko uke wigirire kĩara rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩtiroimĩra rĩ we ndũkũheo kĩ ndũkũheo tondũ kaingĩ gũthiaga atĩrĩrĩ thoko yerwo andũ meherio yaku modernize rĩ arĩa makĩirwo tio magoka ĩyo nĩ solution ĩmwe atĩ mũndũ ũrĩa wĩho maka identify na gũtikaingĩrio andũ angĩ tarĩu ona mĩgũnda ya IDP ĩrĩa yarĩ heo IDP githĩ ndionire nĩ kwaingĩrire andũ angĩ na thutha na haha noho haroka atĩrĩrĩ ona aya maka nyũmba kana thirikari ya kanyũmba rĩ kũrĩ andũ marĩingĩra thutha ta ũrĩa HFCK gwathire housing finance nĩ ũraririkana nyũmba ciho ndirarikana ciarĩ ciaku cioyagwo MP na nyũmba minister na nyũmba igĩrĩ ũrĩa ũngĩ na gũtikĩrĩ mũndũ ũrabatara gũikara nyũmba igĩrĩ ndũmũ ũrabatara o ĩmwe ũguo meke kaũndũ ta kau Tareka tuwe thibu imwe. Kameme TV, hello. Hello. Hello, uhoro waku? Kwera muno Mr. Dengu. Gideon. Oraria na Gideon ndigukorwa ka bypass. Rwaka kuhana atia? Guku waka kwagirite muno. Thengio muno ni gutuhurira thimu. Riu ri. Kiuria kirenda kuria akina Zakiri. Uria. Era kuria tiriri. Nima mutongoria wa bururi ni atuheire ituge ciake inya iria era gutwarithia nacio bururi na mbere no thĩinĩ wa ituge icio ciake inya ũteti nĩ wĩingĩrĩte mũno ũkaigua ila kwĩna mau kwĩna ungumania na maũndũ maingĩ marĩmĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ president na andũ arĩa me thutha wake rĩ arĩa mabatie kũmũnyita mbere nĩgetha makinyanĩrie icioneki inya ciake iria cirateithia Wanjikũ rĩ angĩka atĩa angĩkorwo nginya arĩa mabatie kũmuma thutha tarĩu nĩ ũronire gũkĩra ũhoro wa mathibitarĩ mandagĩtarĩ nĩ marehirwo kuma kiũmbia magĩũka ningĩ makĩamba makĩingĩria ũteti na kĩu kĩarĩ o gĩtugĩ kĩmwe gĩa president kuona Wanjikũ ũrĩa wĩ haha thĩ atĩ nĩ akinyĩrwo nĩ ũtungata mwega wa ũrigitani Joke ndoria atĩrĩrĩ nĩ makwaragĩrĩria ũhoro wa mabengi kũheana loan na nĩgetha kairĩti ĩtuĩke nĩ yagũithio rĩ yagũithirio nĩ kuona ũrĩa Wanjikũ atuĩkĩte kana mwonjoria mũnini atuĩkĩte wa kũhinyĩrĩrio thĩna ũkĩrĩ ũrĩkũ nĩgetha bengi matuĩke nĩ maragĩtuma loan na merwo marĩgĩtũgũithĩrie interest rate nĩgetha niĩ ndĩta Wanjikũ ngĩona magana makwa merĩ o mũthenya rĩ ngahota kũgayania ngona 150 ciakwa cia kũrĩa na 50 ya gũtwara kũrĩa bengi nĩgetha ngĩrĩkie thirĩ wakwa na nĩ magĩtũtarĩria hau na show yanyu nĩ njega mũno thengio mũno ikarorwo hau mĩtambo-inĩ nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu thank you very much ndũgĩcokie kĩũria kĩu tũkĩrĩkagia ũrĩa ingĩmũcokeria kĩũria kĩu kĩa interest rate nĩ atĩ nĩ kwambatĩra no yambatĩra nĩguo we ateithĩke na nĩ ndeithĩke na mũndũ ũrĩa ũngĩ ateithĩke no nginya twambe twĩtĩkĩre reality ũrĩa ihana nĩ kwĩ ũndũ ũroraga maũndũ kuga haha ona itakwenda na itakwendaga no nginya mahanĩke ũguo kwĩragwo the real reality koguo twambe twĩtĩke reality ũrĩa ihana bengi mena reason ciao na nĩma warora reason iria maraheana nĩ ũhoro wa ma woka nayo thirikari ikiharũkia nĩ Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte biũ rĩu no ngĩthi thaa ici yandi cia auctioneers ngari ciũhĩire kũu andũ matahĩtwo tondũ nginya nĩ kũmanirwo marũni na circulation ya mbeca ndĩrĩ kuo by the end of the day mũndũ ũrĩa ũgũcaba mũno nĩ Wanjikũ ukona atĩrĩrĩ kaba twĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ thaa ici yambatĩrio kidogo nĩguo nginya circulation ya mbeca ĩkorwo ĩho na nĩguo nginya mũndũ ũrĩa wawete karũni athi transport athie aigithie biacara nĩguo nginya one customer gwa kwĩka atĩa kũmũgũrĩra nĩguo hote kũrĩ service rũni rũrĩa no ithuothe tuga twĩgũthe gĩthũri tutikwambatĩrio tũta common mwananchi atĩ nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka reke twĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ tuge atĩrĩrĩ reke yambatĩre hanini nĩguo nani thi njoe karũni njũke gwa Zack
ongo nĩ ngari endagia kana nĩ mũgũnda endagia ndĩmũgũrĩre mũgũnda nake nĩguo ongo nĩ aroete karuni ahote kũ service karunika karĩ na nĩguo kona circulation ya pesa. Yes. Zak, nĩ thengiũ mũno Asante nĩ ũndũ wa kũroka mbona kama Thank you sana nĩ ũndũ